Kwa rita rĩa kerĩ thĩinĩ wa kiumia kĩmwe, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwamũra acirithania 6 arĩa erĩga gũtiga nja hĩndĩ ya wamũrani na kwĩhĩtithio kwa acirithania 34. I, Daniel Kiyo Musinga, akĩaria hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa president wa igoti rĩa gũcokia cira riko Daniel Masinga, Koome oigĩte we ndoĩ gĩtũmi kĩa acirithania aya mage kũiyũkio na kwĩhĩtithio. This is indeed a moment which is bitter and it is at the same time sweet. And it would be remiss not to remember our 4 colleagues who should have been with us today, but for reasons not known to us, they are not. On our way to State House for the swearing-in ceremony, I looked at the faces of our registrar and the staff who had lined up along the court corridors, and I saw sadness. At some point, I stopped and I assured Peter Kamau, Roslyn Hamala, and Barnabas Kosgei that it was not our funeral. Ndereti ĩno ĩhana ta ĩracora mbica ya ndũgamano gatagatĩ ka rũhonge rwa magoti na wabici ya president ciumia nini tu thutha wa Martha Koome kuoya wathani. I am a judge. I do not want to enter into any controversy because at the end of the day I shouldn't. I'm an adjudicator. But I'm duty bound to reiterate this position and continue to call on His Excellency the President to appoint the remaining 6 judges, 4 of whom would be joining this court. No ona gũtuĩka Koome nĩ ahiũkire gũtetera mũrũgamo wake wĩgiĩ wamũrani ũyũ, oigĩte we ndarĩ na bata wa ndũgamano o yothe, no ongerera rũhonge rwa ũcirithania rũrĩ ũgwati-inĩ wa kũhotomio. The difficult times the judiciary is facing and the attacks on the courts and the judicial independence are not new, but they require our renewed resolve at an individual and institutional level. Mũrũgamo ũyũ wa president kwaga gũthingata kwamũrwo kwa acirithania aya 6 nĩ gũkomithirio nĩ president wa kĩama kĩa mawakiri LSK Nelson Havi. Rule of law must be upheld from top bottom. President Uhuru Kenyatta should not subject the judiciary and the people of Kenya to his endemic, unmitigated violation of the Constitution and disdain for the rule of law. No akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi a Mĩraa kaunti-inĩ ya Embu, Minister wa ũrĩmi Peter Munya nĩ akũmithirie rũhonge rwa igoti, akiuga nĩ rũkoretwo rũkĩagĩra president gĩtĩo. Ati president hana nguvu yoyote, kazi yake akipatiwa list ni kungaseti. Hiyo ni katiba ya wapi? Ni katiba ya aina gani hiyo? Kama imeandikwa hivyo tulifanya makosa. Ati yule amechaguliwa, yeye hana nguvu. Kateo sikienda sizikane mahali, sikuwe na njama. Simuletee list, kazi yake ni kuweka tu gazette notice sahihi. Na harĩ kũgeria kũnyihia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana gatagatĩ ga thirikari na magoti, mũcirithania mwerũ wa igoti rĩkaru William Ouko na mũnene wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji morĩtie honge ciothe cia thirikari ciyũkie njĩra ya mĩario kũnina njũkanĩrĩro na njatũkano. Let us try to find diplomatic means and backroom negotiations that can solve the problems that we're faced with. Ndereti ĩgiĩ kwamũrwo kwa acirithania aya nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kũmba mũthingi wa mĩario ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩra matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. ACMS Committee.